okorwo ndukwenda niwenda magana mau matandatu ngunengere nawe uthame guku kai wake mucuna kai wake mwitagia bucune nduguko kenina mwana na ni agakigurana ndikubangite kana ni egugikugura anti aya anti mami akonjete atiriri ni ekumbe umuthi ndiri na mami ni urakithukia mubango itu niki mami ndiri na mbeca na ndona na ndukananjitie mbeca icio okorwo ni wigua ka ngutigire kirumi ayira diga kirumi ndo mbia ciakwa mami twarie ma niyo ani ngurerete muno na wengenete ndirakeigua caio wakwa waihite ta mukanda niyo kimenyerete gwaku mundu ni atare iria itheri takara were gakundia ka miro no amasakaya kariwa na wanjegegu ari ihu we nawe kai ukoragwo kumakigio ruti mundu tamenya ri na mieri igana niyo na thina wakwa ni atiriri nyina tura kuuga ati airetu ari mabirago maburi ati anga aciari mate mabaga mbeca ati anga mate maroraga wega riu karekerirwe ibuka ati na mwana kiarora ko ni gutumwo na ngamu ni atukuaga wana muno ati ndwi ni ndwi ciana citu no utware mwana wari toru wako ru no oneke ringi ndingimuonera kiria kirendekana koguo ni eguthi kwiyuro ona kiururia we no uthi unengere mwanake ati mundu murume uyu ni muiritu ndakube katari kwaria urimu na no turika no igwa ndurika kaya tange kwakuete mahatha good ona nguga gatou alele agie haki afunga hiyo mdomo afunge ati kaire tu kana ikara ugu ati akarorete ugu ari gwa gwikate ana karamu sambidia nginya kanitha ndacambite ni jake ni ndo ni ikaranga ndo ni tare ni tahiukia ari muiretu ri agie ringi ni ndakwa uri arambeaga aronia ndatheka ndake ndajua kare ndoko gurukaga mwari agite ibu ri ariko na mwanake akora mwanake riri ni aramenyeka nu mwire tu araugire atiriri ati ona ndoi mwanake ati mwanake anga ni urire anga ni kire ati ko tikundu angithie utire kundu arathie ni horo guthira mwathani ureke tunge ni ona ko tigwa mutumia ucio uri auga ati kana karuti ya anti kagore poa sana koraja ni uderete ate eno wega ndathira kinya ba mungetho mami ndatwira ng'ombe ndimubeungu kwa irio ngathambia kiugo thonga haha ndagwatirire ndimuti uyu ndagwatirire ndimutwiru ng'ombe ngathambia kiugo ngacerera ng'ombe nyeki ya rucio no tuburi nguthie ngiumagia ndukibange kubange ndu mami ruthio wika ati ke turaririkana turaritie korutaga wira uri atiriri asa ti uguo angikorwo akiruta wira ucio wothe ri onanda guthi kurara kambi nduthi urare ni ruthara hoya ai mami kinde kubete matandatu makwa kai kurathire atia ndakuria tiriri ona nduri nginya na thoni ino uroka kuna ndurira mbere ya mugeni aya kianti kagoe gutakina thina tondu ti mugeni ikare thi mwana atiriri ni agikunengere endo kona wagete mitugo mami kitu turaritie ruona kono ngiraka no ngikurihe kana ngiage ri uria ngurerete ri we icio ni mbeca cia kunjitia ati kunde hora ndia mami iti kuna ndura kitu tindo twakwa umenyo na jete atire mami thikiria anti ndihite kumuciara na kumurera ndamwira kwanja ka gakona ndura mbere yaku ati ni kunjambithia iti gukubangite mami kiwa ndiri ndabanga gugicamba biu mami kitu jete ngube matara tu ni ukonja kana heringi no igua ndukibutithia mami ni kera jita kone ki banga ndina ki yura rugate mami na story iyo nego turarika tikuruga ndiraruga kwanza murandurire na gukorwo bado itari na niwe ni thaira bianga wahana muguruki mami gutakethia go ningireke ngwire ni tondu wa kundindirira ni wandakaria muno na wicirie muno kiongo kiu giaku ona ndigakone mami kitu mabuti ndirathite kurimia na guko mami anjira ngube nie nemetie miaka yothe ningwete nie ningwete okondo ndirangone mami kitu konje ni kombutithia kinya konje ni kombutithia muthi kira yeni uhorere na riu tondu ora wa kurikana raini ya wa tene gwekate ni kombutithia ukombutithia ni ndwe kombutithia kamu kumbe mose matandatu makwa aiwe mathiwe ona kihi ona ciringi ndirakune rimwe ciana cia ndiko cimwe bata mugie mitugo mami murugaga mundu ni kitwagie ma ndakwa atiriri ingiga ukomba ringi ndukanahe ni waigua uguo niguo kwaria kang'auko
Ndaria takera mwaki. Ora muko. Mwana wako wari indo ciake tota ciakwa. Niwe cia wanyu acuhana nyondo ciakwa ata ngongithitie atia nginya ndikikagira kuria tukibanga maigareri. Mami ngai mwathani. We. Yani mami ora no iganaga itinga na no nginya ndaci nduri wahutha indi mwana uyu ndamukua na ngoi ngaikaro uyu acoka mgaha nginya ndahetha ndu magana matandatu okorwo ndukwenda niwenda magana mau matandatu ngunengere nawe uthame guku kai wake mucuna kai wake mwitagia bucune ndugukorwo kenina mwana uyu na niagakigurana ndikubangite kana ni egugikugura anti haya anti mami akonjete atiriri ni akombe umuthi ndiri na mami ni urakithukia mubango itu niki mami ndiri na mbeca na ndona na ndukananjitie mbeca icio oko ni wigua ka ngutigire kirumi ayira diga kirumi ndo mbia ciakwa mami twarie ma niyo ani ngurerete muno niyo ikorea wewe sana utondegecokire nyumba basi ngaikare kurerwo gwaku tamenya ndi thina tondegecokire nyumba ngaikare kuugo basi utirakithie mungetho wikatea ru ni mwana waka urekera mwaki fetro uguo agaitiriria mwaki uguo gaitire mwaki ura mucuna mbeca ciake niki uyu ni waku ona moro guo wendo githio gatweke nyuko weo asa mami ndumwe muthina yake atweke waku mami ndukebutira okoni meri basi ndio kodi okwehera haha ma kagira njigwe ringi mami butira okoni rimwe basi ai mami te okoro ugo mami nyukunywa cia hiyo na mutuwe pole ai mami ndukebutira basi 50 basi warendie twakuga koraigwa na makinyo ruta iratu na ndukananjitie icio mbeca ni ndinathire waku utore uyu uguo uraririria mbeca ciene uru uguo na kithori uguo iyo ni vizuri kwa mtoto ngigiari no banyitaire tawa mataneti ai mami ndikaga wega rimona it's not uri hau ti fair na nakona wari na thina munene agikunengera mbeca icio mwana atinde akiria na kuugire ndiathire kugura fertilizer ngana ndu icio ciakura ndakuria ciakura waregete kwetha ciaku niki ti wega munengere yeterere twagetha mbembe ni akahura ni ngamugaira kindu hau ndiona ndamuiguira muiguire theka na agakuo ko ni arakuga matiendaga kuonio guo rek na we nawe acha matiendaga kuonio wewe boke kuaku ta muciari uku Wai no ndatunya guo ni mami uguo mdogo soke unjino ria bati ndakugwatirie tawa matane ni uroke we akiri haha nginya na ndui kuria ndagiriire mwana uyu kana ihuriri ria rikorete anaki ona bas nere ya gacaru muciarire uria ciaraga na gutire wa ithe nongi riu ndirona kayo ari wa utieno no wa muhamba koi ni mweru twa ucio ngi airite takire itara